Ndino Kiambu. Gatua yaga ni Kiambu. Agitua yaga ni Kiambu. Kiambu. Riu no ame no arehere andu acio thina muno. Muno. Tondu mahithite mundu etagwo yani ni gushiriki. Umeshiriki katika uovu. Yes. No hakorwo hena thina munene muno. Riu tunjureke tuge ni mundu urite mathina maingi muno thiini wa bururi witu wa Kenya. Na tuthire turahota wega kumenya uria guikaire ndironete ndimwe kihingo-ini akiuga ati I want to talk to the person who is in charge. Gwake kuhingitwo. Ni mundu urite mathina maingi muno, ni araria thina muingi muno. Nginya ngarigwa atiriri kai Kenya eno atari arata. Ndirakionete Wanjigi. Ndironete Wanjigi, ndona Babu Owino. Niguo. Hari mundu ungi ningi ndonire athiite kumucerera. No itareke ngui. Ikuingira mathina-ini macio. He undu morariganirwo. Ndiroria kai atari arata kumuruta thina-ini ucio. Agikowe na Wanjigi ni undu no ngietha. Atiriri. Ndu kumanya Wanjigi ni ateithitio ni Raila rimwe. Athikiriria ngui. Ndakwira ati no korwo na arata uka kurugama nae no matira kuruta thina-ini ucio. Tawaititu ataraturaga njera. Ati ndicokete kumona thutha uyu kucia ni amenyia arata ni gatagi. Oititu ri. No muria arata nu, mundu murata nu. Awathogoria na mateimbira mathiite na muthenya ora kumutwarira mugate. My best friend. Moga atiriri. Tohota guthii kuguo nawe unyitwo. Ukikara thina Waititu murie murata nu. Who is your friend? Ramwere na ukugwa safari rari. Na ria mundu ucio ikarite ri ni taru urarugaga ku. Ndahana tarari nje. Arari riko. Egwire. Bururi no urie thina. Andu wina andu ri tarata. Tondu riu mundu gwitwo Tuju ri. Ari tuka rugano ru rwake rutire rwakorwo rwina utheri mwega na gukunja. No riu ri. The thing is, okorwo erehithite gwake. Thiko icio. There was no need ya kumira. Angiraikarire uguo ehithite. Angiraugire nie ri. Nie koretwo o guku. Wanyita. Ndaigire horie thimu. Nyambe njike atia? Nyambe ndi horere. No riu thina ni atiriri, mwana wake na niwe wakiri wake ri. Niwe wambire ku report ari mundu wa mbere. Riu no akiona riu. Thina ucio ni wa ki family. Ucio thina wa ki family. Ni kama ngire andu angĩ na gukunja mugande muhurire ndiramunyita. Riu kiuria ni atiriri. We oretikia arari nyumba kana arari Kiambu? Arari nyumba.